TV, karibu sana. Mĩaraho ya ũmũthĩ gũkũ Kenya nĩ mathaa ma ranji. Tũrorete thaa ici nĩ thaa thita na ndagĩka 11. Ndiũĩ harĩa ũrĩ nĩ thaa cigana, ndikawĩtoroka nĩ hĩndĩ ũrokĩra kana kũrĩ andũ thaa ici metoro biũ kwao nĩ thaa 9 cia ũtukũ na thaa 7 cia ũtukũ. Kũrĩ angĩ nĩ thaa ici thaa 6 cia ũtukũ. So well, karibuni sana. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩ ũmwe witũ ũtwĩroragĩra mahinda kwa mahinda. Thank you mũno makĩria tondũ ona we memba mũndũ ta Sweetheart nĩndĩrona ũkoragwo wĩ mũmemba gũkũ. Blessed girl no aregire gũmemba we. What happened? Kawaremirwo nĩ ũrĩa mũndũ atuĩkaga memba. Alizidisho nginya we. Ulishindwa na kuwa memba mkiwa na Stacy Njoroge na akina Ali Ngugi, Christina Musyoka, mambo vipi? Alex Disho, asante. Mary Kanye, Grace Mwangi, hata wewe Grace, anyway salimika sana. Yes, salimikeni sana kuri ari othe maroka maingirite, mbarikiwe zaidi. Yes. Karibuni sana Susan Wangui, thank you. Inithiongo nimekuona. Sweetheart nĩ twageithĩka mũno makĩria. We are very much okay. Twageithĩka hata ubarikiwe sana. Yes, so thank you mũno Tyrus Moshiri. Susan, how are you? Uko salama? Susan Wangui, thank you mũno makĩria. Na ndakuona gũkũ na waingĩra ũka like video na make sure nĩ subscribe. Make sure no wa like video na nĩ subscribe. Rĩu ũkorwo ati ũtigĩtie tu gũtuĩka member. So subscribe, like, share, ũtigie rĩu ũtigĩre gũtuĩka mũmemba gũkũ. Na karibuni sana. Esther Modia, how are you? Wangeci kwerwo atĩa? Grace Njoroge, Liza Hams, Tyrus Mushiri, mũndũ gwĩtwo Mary Kanye raja wĩ kũrĩa Italy. Asante sana. Alizidisho. Ilishinda pole. Martin Kongo, Susan Wangui, thank you mũno makĩria. Asanteni sana and karibuni sana. Tobe tugeithio nĩ Alice. How are you, Alice? I'm good. Na nyinda mugeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩaraho-inĩ ĩno twĩna thayũ na twĩna riri mũingĩ wa Jehova. No mbere ya mothe reke twambe tũcokie ngatho. Okay. Thengiũ Mwathani, nĩ twoka mbere yaku Jehova mĩaraho-inĩ ĩno ya ũmũthĩ. Ũyũ nĩ mũthenya mwega wĩna kĩrathimo, ona mũthenya mwega wa magegania Ngai. Nĩ kũmenya atĩ Ngai na wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũigua tha. Baba, nĩ ũtũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ na tũkawona na tũkagatha rĩtwa rĩaku. Twĩna ũgima wa mwĩrĩ, tũtirĩ na mĩrimũ na tũtirĩ ũndũ ũratũgia Ngai. Hĩndĩ Mwathani nĩkĩo twagũcokeria ngatho tũkauga nĩ wega Ngai, tondũ tha ciaku Mwathani nĩ ciĩragwo nĩ na amina. Na nĩkĩo ndakuga Mwathani kwambĩrĩria na gũkũgatha Mwathani. Jehova, mĩaraho ĩno Mwathani nĩ twagĩa na gĩikaro Mwathani. Nĩ tũkũĩ Mwathani we nĩwe ũgũtuĩka kĩambĩrĩria gitũ na kĩrĩkĩrĩro gitũ Ngai. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene Mwathani gĩkĩkĩte Mwathani, tondũ ona gũikara haha no kĩama Mwathani. Ona marĩa mothe tũkwaria no kĩama, ona marĩa mothe tũgwĩka Mwathani no kĩama. Cũthĩrĩria andũ aya Mwathani maratwĩrorera othe, twamahoera irathimo ciaku, twamahoera wega waku Mwathani. Ona barũthi nĩ twamũhoera wega waku na ciama ciaku na itũũra ithiũrũrũkanagia nake Ngai. Maũndũ marĩa mothe areka Mwathani tũromũgitĩrĩte na ũmũmenyereire Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe wamũmbire Mwathani, nĩwe matukũ make Mwathani. Ona nĩwe Mwathani nginya ũgima wake wa mwĩrĩ na maũndũ make mothe. Mũkabage na thakame Mwathani, reke agwo we wonekane Mwathani, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Rĩu Mwathani tũhoya kĩambĩrĩria kĩega ona kĩrĩrĩko kĩega Mwathani, nĩ kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ona rĩa mũrũguo Jesũ Mwathani witũ. Amen. So how have you been? Tũtirĩ na ũru, tũrĩ wega biũ kuma rĩrĩgana. No tuonete Mwathani na tũkona wega wa Mwathani. Tũtingiuga kũrĩ ũndũ ona ũmwe tũhĩngĩte, nĩguo twĩ na thayũ mũingĩ biũ na tũgakenerera wega wa Ngai. Mzai hana atĩa? Mzai ndarĩ na ũru, no gũcaina. Ndĩrona nĩ arĩte wega thutha ũyũ. Gatandũra nĩ karathi nĩ gacokete. Agagũthira. Arona gaũthiũ nyorokete kaũndũ keho kega we. Ndĩrona nĩ aroka wega. No arathiĩ no anyuaga ndawa cia cancer. Nĩ aracokereire. Twacoka kiriniki, twacokete tondũ nĩ ambĩte kũrũgama. Agĩkwo operate, ndagĩtarĩ wake nĩ augire arũgame ndakanyue ndawa nginya akahona.
nginya riu nginya akauma thieta na hone nĩ tũracokete na aracokerio ndawa. O nĩ acokerio ndawa iria gũthiĩ na mbere na kũnyua. Ndawa icio nĩ aracenjetie tondũ ũthiũ wake nĩ wambĩtie gũturn black. No kuma acicokerera rĩu ndĩrona nĩ acokete wega no ti kũrwara. Okay. Yes. Wow. So sawa nĩ athiĩte na mbere. Progress yake hana atĩa kamũira tũkinyĩte harĩa twarĩ update? Progress yake ndĩrĩ na ũru. Ongehe handũ igĩte haramũthĩnia? Aca. Ndarĩ arauga handũ haramũthĩnia ona atĩa hatirĩ handũ haramũthĩnia. Na tũtikwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ ũroneka onawe kamwĩrĩ nĩ ũcenjetie. Ndika nĩ ũnũtĩte ũguo? Ndiũĩ no njĩrirwo nĩ andũ. Niĩ ndĩrona nĩ ũracenjia. Kũhĩnja. Aca, nĩ ũranũra. Ngai. Serious? Mwĩroreri wĩna ma. Serious nĩ ũranũra. Reke nyoe njigue arĩa anoru ũrĩa maiguaga no ndigagĩthiĩ mũno. No nĩ ũroneka nĩ ũcenjetie mũno. Nĩ Ngai, nĩ Ngai. Na tũgagĩcokeria Ngai. No nĩguo nĩ mĩrigo yahũthahũthire ma. Nĩ maũndũ mahũthahũthĩire na kwaga stress. Nĩ wona stress nĩ mũrimũ. Stress nĩ mũrimũ. Nĩguo. Rĩu ngakira ũguo ngamenya atĩ ona ndeka ũũ ndirastruggle ngĩka ũũ. Ndĩna ũndũ ndĩrahota gwĩka naguo. Mwana akaya mwena ũyũ nĩ ndĩrahota kũmũigua. Francis eka ũũ nĩ ndĩrahota kũmuonekanĩra. Anyway, ona Ngai enda maũndũ make no ndĩrahota kũruta. Na ngagatha Ngai. Na nĩ ngoretwo ngĩamũkĩra ndũmĩrĩri njega cia andũ kũrĩ we. Girl, you're very humble. Thank you. Rathimwo ndakena. So andũ nĩ very observant. So nĩ moigaga you're very humble. Na ũhoro ũcio nani ngakĩũkenera. Ona ndacokia ngatho tondũ ndikoragwo ngĩmenya inyuĩ nĩ inyuĩ mũmenyaga. Weakness cia mũndũ onagwo nĩ andũ weakness ciake. Rĩu no niĩ ndikĩrĩ maũndũ mau maingĩ reke ndĩyugĩre hakwa. Niĩ ndirĩ maũndũ mau maingĩ. Nyendaga ũrĩa ndaikara ngaiganĩra ũguo. Na nĩkĩo Ngai atũkinyĩtie haha. Na nĩ njũĩ no egũthiĩ agĩtwambararagia na kwĩnyihia. Very good. Tũtigĩgeithio nĩ ithe wa andũ kamũira tũkĩmenyete the progress. Yes. Baba watoto. Mzae. Salimia watu. Yoyote tu. Namsalimu kwa jina la Yesu. Habari zenu? Nashukuru niko mzima wa afya. Naomba Mungu, naona mambo yangu itakuwa mazuri sana kutoka next week na nashukuru. Harusi ya shukrani hapa ndugu yangu Barodhi, bibi yangu hapa na wote wamesimama na sisi. Harusi ya shukrani sana kusema asante sana. Kusimama na sisi na Mungu ambariki sana. Mwili saa hizi na ubaibu wa kichwa vile ilikuwa mzito sasa injaisa ile uzito. Lakini naendaga ikipungua tu pole pole. Na naendelea tu na kunywa dawa tu zile za ugonjwa ulinipata. Naona siku moja tu. Hiyo ugonjwa itaacha kunywa dawa nitashukuru. Okay. Wow, sawa. That's okay. Mũkĩaria nake rĩtũ nĩ ndikana mũrĩ ya story. Rĩmwe na rĩmwe. No story rĩu mabarothi marĩ. Story cia Francis kũrĩa rĩ. Rĩu no nĩ tũkũrĩa story nĩ takwa rĩu no noguo tũraranĩria. Rĩu ndingĩhũgũra kana atĩa no nginya tũrorane. Na kũmona to tũrarorana rĩ kũmwe ndarĩigua. Nĩ ũgũstruggle mũno ngĩkana. Rĩu ene tũikaraga tu okorwo nĩ kaũndũ arenda ngamwĩra nake okorwo kwĩna kaũndũ arenda akanjĩra okorwo arenda kũndũ ndĩrenda kũmũria ngamũria. Nĩ wona ta misa gũkũhe story tigane harĩa mũtaraiguana. Nĩwe nĩ mwaria. Nĩ mwaria mũno. Rĩu communication itũ nĩyo thĩna. Communication nĩyo thĩna tondũ rĩu nĩwona rĩu we nĩ ekwaria ũrĩa wothe ekwenda. Wĩkaga atĩa? Ngĩona ndaraigua rĩngĩ ndehota kwaria. Wĩkaga atĩa? Reke kaba kwaria ma. Tũtirĩ story atĩ iria irĩagwo nĩ nũra mũthuri na mũtumia maikarĩte nyũmba mũrĩa story mwĩranaga gwathire gwĩkaga. Rĩu niĩ we nĩ ũrĩa wothe arenda niĩ nĩ ekũnjĩra rĩu nĩ ekũnjĩra ndĩraigua. Rĩu niĩ kũmũcokeria rĩu nĩ thiĩ ikinya gwa ikinya. Ngĩcokagia hanini kũmwe ndaraigua. Nginya rĩmwe ngamwĩra nĩ ngũkwĩra thaa icio ingĩ. Rĩu ndũngĩmwĩra atĩ ũrĩa mũtumia arageria mũthuri bedroom. Ithangania ndĩraigua nĩwe ndĩrarĩria.
Rĩu no nginya ikare hau mũrorane ũmwĩre na kware ndirakwenia nĩ kũremaga ngamwĩra nĩngũkwĩra thaa icio ingĩ itaraki tũragwĩta rĩu ũhota kũmwĩra kaũndũ akũrie ki rĩu either woe message wandĩke rĩu ũkora ningĩ message kwandĩka kana woe bairo wandĩke rĩu ngageria gũthiĩ kiugo gwa kiugo mwandĩkĩra nĩ ekũhota gũthoma na ihenya mũno na anyite tondũ twathiĩ kiriniki rĩ ndagĩtarĩ aragia nake na kĩrĩa na ibuku kamwandĩkĩra ũrĩa wothe arenda nake agathoma akamũcokeria no ti kĩbarũa kĩritũ mũno gĩkoragwo gĩ kĩbarũa kĩritũ no anyway thaa ici rĩu nĩ aiguaga yani nĩ understandaga nĩ athomaga lips na ihenya gũkĩra mbere mbere-inĩ ona ndatindanagia ora matua ũguo wekire atĩa warĩhire ndatũraga na karamu ndagũrĩte nginya ibuku ndatũraga orire mwĩ hamwe so rĩu suppose tuge ta ora ta thaa ici hwaĩ-inĩ wamwaragĩria atĩa kana wekaga atĩa kana wambire kũmaka lunch ndathire lunch time ngĩkora gũtũ kũmwe nĩ kũrire ndaraigua na makiuga gũtũ gũkũ rĩ nĩguo kũraigua gũkũ gũtiraigua rĩu nĩ tũkĩaria ngĩmũtiga hau akĩnjĩra we wacoka geithia gũka kĩroko gũkũ kũngĩ gũtiraigua mũtũrĩre waritũhĩra hau rĩ ngageria the first few days wekire atĩa rĩu ndathire kwĩ ndagĩtarĩ ngĩmwĩra rĩu ona nderaga nĩ kaũndũ no nĩ kaũndũ ũrĩa ũngĩthondeka gacoke hau rĩu nderaga nĩ kaũndũ ta kau ũguo rĩu ndathi ndagĩtarĩ kĩmwĩra Francis ndaraigua gũtũ kũmwe kũrorire ira kũrĩa kũngĩ ningĩ ngĩũka kĩroko ndakora nĩ kũrire ndagĩtarĩ ũrĩa warĩ hau akĩnjĩra atĩrĩrĩ Alice ona ndũkagĩe na stress na matũ mau tondũ andũ acio ũguo marwaraga rĩ mũrimũ ũcio umagĩra na kĩndũ kĩmwe either ũre matũ kana ũre maitho cancer rĩu kana ũre maitho maũndũ mau maya merĩ akĩnjĩra rĩu we onaga thangai Francis ndanora maitho nĩ matũra koguo ndũka expect atĩ nĩ akaigua rũciũ kana oke rĩu nĩwe ũmenye anjĩra mũthenya ũcio akĩnjĩra rĩu we nĩwe nake ũmenye rĩu mũrĩ aranagĩria akĩnjĩra ngĩmwĩra ona tũngĩthiĩ kũrĩa kwa ENT akiuga ũguo guothe nĩ egũtwarwo na gũtirĩ kĩndũ Francis ekũigua ona kĩ nerves nĩ ciakua na ciakua piũ we rĩu nĩ nyanjia gwĩtrain kwaria nake no nĩ ihinda iritũ tondũ mũndũ nĩ mũndũ ũraiguaga ũguo wamwarĩria ona ndaraigua kana ũgathiĩ tondũ ũgwĩka atĩa no wakora rĩu ũkwambia kũrĩra rĩu wamwaragĩria ũkamwarĩria ũkamwĩra ingĩ nĩ ũramwĩta rĩu nona namenyerete kũmĩtaga Francis rĩu ũramwĩra Francis rĩu ndarĩ na wĩra wa kũrora iromo ciaku ũrĩa ũrauga rĩu ndakinyire handũ ngĩmwĩra rĩu kĩrĩa ũgwĩka ndĩkwĩraga kaũndũ tũroranĩte ũthome ũrĩa ndĩrakwĩra tondũ rĩu nyandĩkire mabuku kwandĩka Ngai niĩ mwana ibuku rĩu ndiũĩ kana nĩ gũte ndateire ibuku ũkandĩka page igathira o kaũndũ wenda ĩno nginya nenda rĩu ndarĩ hĩndĩ akoria baba ũndũ tondũ ndakĩiguaga no o ũrĩa twathire tũkĩaranagia ũguo nĩguo athire akĩthomaga lips ũrĩa irauga rĩu ciana nĩ irĩ story nake matirĩ story no kũria kaũndũ tarĩu nĩ ũguo agoka rũciũ agoka tu amũgeithia mwambie waroka midterm oka akageithia mwĩra sasa dadi marorane amwĩre rĩu nĩ ũrĩa mũkiriri nĩ ũguo rĩu ũndũ ũngĩ akĩenda no ngorirwo itarĩ kuo hũrĩre Neri thimũ ndĩmwĩre ĩrandadi ũndũ mũna na mũna rĩu hĩndĩ ĩyo Neri nĩ ekũmwĩra dadi mama anasema hivi na hivi kana ona rĩngĩ nĩ anjĩraga mama usiwache kuniambia nimwambie si umwandikie message kana rĩu karĩa magianaga nĩ gaka athiriru nginya amũringaringaga haha na kwambia hivi na hivi mama amesema hivi na hivi haya akahua akamwambia dadi usikii nakwambia uguo gaka nĩ matwaranaga biũ wega no Neri ndarĩ story nyingĩ Neri nĩ kiugo kĩmwe kirĩire na nĩ kuma tene so we nĩ watĩkire time ku adapt mũno nĩ ũgũtĩki tondũ rĩu nona barũthi ũyũ nĩ mũndũ ũraiguaga na thaa ici ndaraigua tena mũndũ ũyũ ndaraigua mũndũ ũyũ nĩ mũrwaru ndarahota gwĩtwara rĩu ũmenye ũranyita mũndũ ũtaraigua na mũndũ ũtarahota gwĩtwara ũtwarĩte kiriniki
kiriniki no nginya ũkĩingĩra ũingĩre nake tondũ ndarĩthi kwĩrwo atĩrĩrĩ Francis haha na haha rĩ rũgama haha ndarĩigua rĩu twathiaga kiriniki nginya ndagĩtarĩ ona anyway nĩ matũmenyire ona tarĩu ingĩmwĩra athiĩ kiriniki ndagĩtarĩ nĩ mamenyaga ingĩmwĩra okorwo no athiĩ iki no ndagĩtarĩ nĩ moĩ ndaiguaga rĩu one rĩtwa rĩake no ahote gwĩtwara wiki ndirĩ ndarĩ athiĩ iki no athiĩ rĩu rĩtwa rĩake rĩu harĩa rĩrĩ no mamwĩte tondũ nĩnyonaga rĩrĩa tũthiĩte marĩtwa magĩtanwo okorwo ndagĩtarĩ ũcio nĩ amuona handũ etana Francis Njagi angĩmuona amwĩkaga ũguo tondũ rĩu nĩ mamũmenyire no rĩu etana nona nĩ ngũkĩra rĩu andũ arĩa magĩkorwo matakĩmenya nĩ nurses rĩu kũrĩa mathiaga gũthimĩrwo ma pressure na kĩ anyway iko ihinda iraihu nĩ arehĩtĩrio nĩ mũndũ kuona nĩ arakara no kwaria nĩ ekwaria ona kwa ndaraigua kwaria nĩ aragia no angĩrakario nĩ mũndũ nĩ ekũmũcokeria nĩ njũĩ ona andũ agĩte kũmũrakaria hĩndĩ ĩyo mwaikarania kuma 2017 nĩ akũhiũkĩrwo nĩ akwaria na atekũigua kona biũ mũthuri ũcio ndanakena ona atekũigua hau ndangĩenda kwĩrwo ũguo reke ndĩmwĩre gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wĩiru Francis no ya thimũ ĩno akora mũtumia rĩu twandĩkanagĩra nona ũrĩa rĩu atumia mwandĩkanagĩra message ngĩra mũtumia ũcio na ndirikana nginya ũmũthĩ na ĩkoragwo thimũ-inĩ ĩyo ĩngĩ ngĩra mũtumia ũcio niĩ ndĩramisi gũthiĩ kauti handũ ingĩthiĩ njikare ũguo njikare handũ ndĩthambe hingĩrĩcanie tũmagũrũ ũguo njotage kariũa rĩu mũtumia ũcio twachatagi nake ndiamũcĩvĩte rĩtwa no etagwo Magi ndiamũcĩvĩte rĩtwa rĩu ndiũĩ kana Francis eririre nĩ mũndũrũme tũrachati nake ũcio mũndũ ũtarĩ wĩiru niĩ nani wega wakwa nona thimũ niĩ ndirĩ thĩna nayo ũguo ndamĩigire na tondũ ndĩ na ũru ndamĩreha gathimũ kao na gatiarĩ na pattern rĩu ndoire ngĩkaiga hau ngakĩoya agĩthoma athoma rĩ agĩũka ndekwaria athuri aingĩ mambaga gwĩkirithia agĩkira ngĩmũhe irio akiuga ndekwenda rĩu naniĩ ndĩ ũndũ ngoragwo naguo niĩ ũngĩnjĩra ndũrenda kĩndũ niĩ ndiũĩ gũtira kũringĩrĩria gĩkwĩra na ndũrĩ mũrwaru tondũ rĩu he handũ akinyaga mũrwaru kũrĩa ngeka atĩa ngĩũka ndirikana kwarĩ hwainĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ Njeri nĩ ũcio mũrandĩkanagĩra message nake ngĩmũria kũ ĩyo message ũrauga atĩ nĩ ũramisi gũthiĩ handũ guo tariũa-rĩ ngĩmũria Ngai ĩyo nĩ ngĩmũrutĩra ĩyo nĩ ekũrakarĩtie nĩ aratũmira wage kũrĩa irio haya tũ ndekũrĩa ona no njoe ndawa ici ciothe nyue ũkue nĩki nĩ message rĩu ndamũhotire na kiugo kĩmwe ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Francis marakara marĩa mothe wanandakaria na maũndũ marĩa mothe waneka me magigi na mangĩ ona itangĩenda kũmaria-rĩ message ĩno twandĩkanĩra na Magi nĩyo ya gũtura rĩu ekũmenya atĩa nĩ Magi nĩ ũrĩa ndekire wega rĩu ngĩmwĩra message ĩyo ngĩmĩandĩkĩra ngĩmwandĩka ngĩra haha igũrũ ngĩandĩka ngĩmwĩra sasa Magi nona nake akĩnjorekia poa sana mama Neli watoto wako aje akĩmũria atĩrĩrĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ kuna mtu hapa anataka kujua unaitwa nani ngĩmwĩra nina rĩu ndetuire rĩu nona nake akĩnjokeria akĩnjĩra atĩrĩrĩ mwambie akuje anione akĩnjokeria atĩrĩrĩ akuje akuone aje mwambie mimi ni bibi akuje anione rĩu hau nĩho etĩkĩire nĩ mũtumia no nĩ wetĩkia rũme ona tũtekũhota gwĩtwara ona tũtegũthiĩ ona twĩ ICU no tũrĩ ũiru au nĩho ndatikire hau ndũngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ndĩ ICU ndĩigua rĩu hau ndete mwambie mimi ni bibi akuje anione rĩu hau nĩho etĩkĩire ngĩkĩrigwo atĩrĩrĩ Jesu ithuĩ nginya twĩ ICU nĩ ũgũkĩra hau ndũngĩigua ndagĩtarĩ ya mũtumia waku ũyũhũgũre na ndũkwĩiguaga nĩho ndamwĩrire ngĩmwĩra Francis nĩ weciria ũru no ngĩciria ũguo no wĩcirie matukũ maingĩ mũno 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 no ũrĩa ũkuonia hakiri ciaku ũguo nĩguo igũikara no ũngĩonia hakiri ciaku gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ũke mbere yaku ũkũrakarie gũtirĩ ũngĩka atĩa niĩ nĩ ndamakire mũno mũno mũno
Ngĩmũria Francis ndũrĩte ngurutũkĩte nawe haha thaa ici nĩrĩo ndĩrona no njĩke ningĩ ngĩmwĩra ningĩ ona okorwo mũndũ nĩekaga maũndũ rĩ matiĩkagĩrwo thimũ-inĩ ningĩ korwo nĩ message njũru ciandĩkagwo igĩtharagio Kĩnjĩra nĩ sawa nĩ ona ndikiuma na ũru ngĩmwĩra nĩkĩo nduma na ũru uma naguo tondũ rĩrĩ nginya kũrĩ andũ nake angonire no tareke ngũri we ũreciria we ndangĩkira ũguo yũria atĩrĩrĩ he maũndũ itekaga gũkũ no rĩu ũreciria ndakira guo ageciria no ecirie nĩ nĩ mũndũ rĩu no eciria ageciria rĩu marĩ ũyũ mũtumia auga nĩ aramisi gũthiĩ atĩ handũ ahoteri harĩ keciria atĩa ngĩmwĩra ndũgecirie ũngĩkira ũguo ũnjicirie ũguo no ũtũre wĩcirĩtie maũndũ maingĩ mũno na ici thimũ barũthi nĩ njega niĩ kaĩ thimũ ici ona angĩtiga kuoya yake ndierirwo ndige nĩ ũthiaga ũgakora na kĩrĩa ũgwethaga kũu gĩgagũtũma ona ũthiĩ thibitarĩ ũtarĩ mũthii wa thibitarĩ nona mũthenya ũrĩa gwĩka atĩ kamũira tũ update andũ nĩ tũkamũtwara handũ out mama tũthiĩ Neri Avril we nake tũthiĩ handũ at least onake afeel arabu rĩ ndikenda ithe ndoĩ kũrĩha ngenda kanyamũ karĩa gatũmwo thimũ twathiĩ arĩhe ngira of course agakwa akĩigua twathiĩ arĩhe afeel ũrĩa mũndũ ũmeiguaga rĩrĩa imana nĩ mama nĩguo nĩ wĩna no ngene Brazilian nĩ ngakena mũthenya ũcio tũkahũrwo nginya mbica tũciciurie gũkũ so nĩ ũtũkenetie mũno nĩ ũrĩa wendete mũthuri ũyũ na no tũhoe tũmũtĩe na ũmwende ona makĩria Ngai nĩoĩ gĩtũmi na nĩoĩ kũrĩa ũkarĩkĩrĩria nĩoĩ kũrĩa mũkoimĩrĩra na Ngai ndekire ũguo nĩgetha agũturithie kana ohere no nĩ arĩ na gĩtũmi kĩiganu kĩa ũguo hana na akanjugia mũndũ ũngĩgeria gũthaka nawe mũndũ ũngĩgeria gũcuha nawe ũguo anyũrũrĩtie Francis thunderstorm ĩrĩa ĩngĩmũkora njũru mũno ndingĩenda ona ũguo mũndũ ndagecirie atĩ tondũ arĩcie haha atĩ rĩu mũge atĩ tiga ũguo atĩ akũhũrĩre thimũ tũ Francis ndekũigua reke angĩgĩkwĩre kwanza atigia hani aigue atigia hani thimũ no rĩu no kiuga atĩrĩrĩ barũthi mũndũ nĩwe wĩigaga na limit ciake rĩu rĩu ingiuga thimũ ĩno ndikũmĩoya nginya kũrĩkinya thaa cigana ũna rĩ ndingĩmĩoya limit ciaku nĩcio ũgũikara nacio ũngĩonia andũ ndũrĩ na itherũ nao rĩ ona ta ũngĩonia tuge as for example ko ndĩ mũtumia ingĩonia arũme ndirĩ na itherũ nao rĩ gũtirĩ nao hĩndĩ mangĩgĩa itherũ nani no ingĩigua ingĩmonia o ũrĩa manjĩra no mĩtheko ũrĩa manjĩra no mĩtheko rĩ nĩmekũnyitĩkĩra advantage which is bad rĩu mũnenda at least ũkarũgama na principles ciaku ũkamenya ti gũcoka ũracoka na thutha nĩ gũkũra ũrathiĩ na mbere na tondũ nĩ ũrathiĩ ũgeka ũguo ũgeka rĩ Francis ndaranyona ona ciana ciakwa itiranyona no hĩndĩ Ngai ndaranyona ona no age nginya kũhutia thimũ yaku ona no wĩke ũrĩa ũgwĩka ũgacoka ũkamĩhoria na ngamĩhoria no we Ngai ndarana na gũtirĩ mũndũ wĩherithia rĩũru ta Ngai na tondũ kũrĩ andũ mehagia rĩrĩa mũthuri kana mũtumia mũrwaru magatake advantage ya hau na nderire Ngaica niĩ barũthi mĩaka ĩyo tũikarĩte ũguo na rĩ korwo mwathani nĩ arũgamaga haha akauga niĩ ndirĩ ndeka ũndũ ũngĩtũma Francis akarakara ona tiga Francis niĩ mwenyewe ona ũngĩkorwo ũrakarĩtie Ngai tiga Francis niĩ mwenyewe ngeka ũndũ ngarigireti ngeraga njikaraga ngauga atĩ na njĩkire ũndũ mũna nĩkĩ kabaita ngĩkire ndiendaga ũguo ona hanini tũrĩ andũ na twĩna mĩĩrĩ na mĩĩrĩ ĩno nĩ kinyaga ĩgatwatha hatirĩ naguo mwĩrĩ wa gwatha tiga gwĩtĩkĩra ũgwathe geria tu kwĩra onaguo ũkũme wona na ndũngĩrĩhĩria atĩ tondũ mũthuri gu aneka no gũtirĩ mũthuri 100% atĩ tondũ aneka nao rĩu nawe nĩwonaga chance cio ti wega ona hanini na nĩkĩo ngonaga mũndũ ekaga ũndũ no ũgae kĩrathimo no ũgae kĩrathimo mũndũ ũrĩa oiga I know he's feeling bad when he sees you Farothi loving with his wife if he hana we wa mũndũ
Of course mũndũrũme nĩ abiraga but niĩ nĩ arakĩmenya njũkĩte gwĩka atĩa wa mũgũnda nĩ aramenya niĩ njũkĩte gwĩka atĩa na niĩ ona korwo ũhoro ũyũ nĩ ũthirĩte niĩ ndĩratiga igua ũguo rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmwarĩria in fact niĩ ndĩtakwo inspect ndige aigua ũguo ũthiĩ mũndũ ũngĩmwarĩria so wona igua rĩ nĩ tũgathiĩ outing tũgathiĩ outing nĩgetha rĩrĩ nĩgetha personally atũmĩrwo kanyamũ onokorwo nĩ ngiri ta 10 kana 20 tũthiĩ handũ I'll be there ngoja tũkamba kũrĩa nake ga story ũtarĩ ho tũkamba kũrĩa nake ga story ũtarĩ ho twarangie nake nĩgetha nginya we mwenyewe arĩhe bill afeel kaũndũ kau onire hau rĩ ga gũtwarwo out rĩ rĩu tũkamba twarie nake keheri-inĩ mandakana njũrie tĩrĩ out ciathiagwo ndarĩ rĩu nĩ ũndũ wa message ĩyo rĩ athiĩ we mwenyewe arĩhe afeel nĩ agũkenia nĩgetha igue ta ũrĩa arũme arĩa angĩ maiguaga so that's so nice so okay rĩu tũhe update gwathire atĩa arĩ ekwo gadget ĩrĩa yakio by was it 17 or 16 gwathire atĩa okay nyamũ ĩyo yarĩ yakio date 16 no nĩ twathire tũkĩrwo nĩ yacenjio tondũ gwĩ tũnyamũ atĩ anga twahatĩte anga tũgĩũka tũtarĩ tũkinyu na mendaga mahingũrĩrwo marĩ othe he gadget ĩgwĩkĩrwo rĩu ya igũrũ ekĩrĩtwo ya thĩinĩ ekĩrĩtwo ya thĩinĩ rĩu ya igũrũ na mendaga nyamũ icio arĩa othe mekirwo operation marĩ anga andũ 10 na kĩndũ mendaga mahingũrĩrwo hĩndĩ ĩmwe ciothe rĩu gũgĩcenjio tũkĩrwo agekĩrwo date 1st September next week Wednesday nĩyo hao tũrahereirwo date tũkiuga no tũgweterera tondũ mĩaka ĩrĩa twetereire nĩ mĩingĩ ĩno wiki ĩyo ĩmwe tiyo tũkũnoga all right yes wow that's so nice kuma hau so rĩu kuma next week hau akahingũrĩrwo next week in case yahingũrĩrwo Thursday tondũ tũrathiĩte kiriniki Saturday nĩ twarĩ kiriniki ya speech therapy tũu hau akambĩrĩria tũkwamba tũthiĩ therapy ya speech therapy the whole of that month daily service tũrĩthiaga o mũthenya okay nĩgetha gadget ĩyo nginya ĩmenyekane volume ĩrĩa ĩkũhũthĩra rĩu tũrĩthiaga kani o mũthenya that is after date 1 ĩbataire gwakio rĩ date 1 ego nĩ gwakio date 1 na ngũhope rita rĩ matikũrĩ schedule gadget ĩyo twĩtaga atĩa gadget ĩyo cochlear implant okay nĩenda kuonia andũ haha kĩrore kana ngũmĩona haha ithe ti weno is it this good anga nĩ kau nĩko gaka kahana ũũ mwĩroreri ka gadget kau kahana ũguo kenjeherio ũtheri nĩgetha mũkone wega gadget ĩyo ĩhana ũguo ĩrĩa gekĩrwo ya igũrũ rĩu ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtwara mũgambo yes ĩgũkorwo ĩhana ũguo hope nĩ mwamĩona wega good nĩyo ĩyo ĩgakorwo ĩhana ũguo alright good nĩko kau ũguo kau nĩko agathiĩ ĩkĩrwo ka igũrũ rĩu tondũ ya thĩinĩ nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩrwo wow so date 1 is the date then kuma hau mũthiage daily nĩgetha nĩ ũndũ wa speech therapy alright gũcontrol kũigua na kwaria okay no ndĩrona rĩ tũngĩkorwo twĩna mũrigo mũnene rĩu ũcio wa gũthiĩ o mũthenya okay we ndũkamake we ndũkaigue na mũrigo we tuoka twanĩrĩra nĩ ahingũrwo na tuigua nĩ araigua rĩ niĩ ona ingĩiguĩte nĩ kahingũre rĩ no ndagĩtarĩ aranjĩrire harĩa kahingũrĩrwo ũguo ndikanareke andore ngaroraga na kũu ngamwĩta nĩgetha igue kwĩ mũgambo ũramwĩta ndikamenyere rĩu tũraranagĩria tũroranĩte rĩu ũguo ndige rĩu ngathiaga ngamwĩtaga no tondũ nĩ aramenyerete lips so rĩu njeheria ũndũ ũcio rĩu ona kaba ũthiĩ bedroom wĩtanĩre kuo kana thina thutha wake ngamwĩtĩra na kũu wow okay
thank you so much. Eh. Maybe noko he mundu ngenda kwaria nawe tuhe namba ya thimu 0721 0721 144 144 042. 042. Kuri andu mena cases ta icio maybe no mende ona umiriria andu wao kana angi ona makumiririe. So we're gonna 0721 144 042. All right. So thank you so much. Thank you muno makiria Alice. So date 1 no gakorwo haha hwaini either date 1 or date 2 nigetha tuke monitor the progress. Kire kiratuma nyende kuheana progress ni andu ingi muno makoretwo makihurira to ni maiguite ni arabatara kuigurwa 16 riu maroragia ni akirio maigua uri aragia akiguaga yani nginya tugite kwa janto geka zoom tugike tugeka zoom kana YouTube nigetha mahote kuona uria maranirie one on one. Sawa my brother. Very good. Asante sana. So thank you muno makiria Alice. Okay. Thank you. All right. No tuhoe. Okay. Naomba. Baba uri ingi nituka mbere yaku baba uga andu no waga ni gwitwo andu no waga ni kwaririo uga andu hingaga matu maku mwathani andu ihuguraga mwathani ri andu aku maragwita ni thengiu Ngai ni tondu uria tugwitirie rutha rwa kwambaniria na ithuĩ Ngai na thaa ici no arikania na ithuĩ mwathani giki ni kiama giaku kinene mwathani gitangihota gutaririkia giki ni kiama giaku mwathani tutangihota gukiuga iguru rikio mwathani no ngatho ciaku mwathani no cio tugucokia na tuge ni wega Ngai tondu baba ona gwitikirika mbere ya andu mwathani kiu ni kiama na ukoragwo wi riri waku mwathani ni tondu ni uthio witu wiyeheragia mwathani uthio waku ugoka naguo riri witu ukonekana mwathani thengiu Ngai ni barothi ni ugweka mwathani twamuhoera mwathani Jani Macis mwathani ni twi we niwe wikaga na niwe uhingagia maundu mothe baba twahoya tha ciaku mwathani cigwe iguru riake mwathani agithie mwathani kuria guothe arathi mutongorie mumenyerere mwathani ni tondu we wi Ngai ni twakumithia maroho moru ma ngoma maria maitagwo barabara-ini twaregana namo na twamathingithia thiini wa ritwa riaku na tondu we wi Ngai muigua tha ri tuiguire tha no turirikane baba tukomithirie memenyi ciothe cia mucukani iria irehagwo ni mucukani twahoya kirathimo nyumba ino na nyumba ya barothi twamahoera wega na utugi waku Ngai baba wa matu-ini uria wothe barothi arikaga reke agekaga ni tondu wa hinya waku Ngai gutiramakania ni maundu mariku mangirehwo ma kuhinga njata ya barothi no indi mothe ni makumithitio thiini wa roho thiini wa ritwa riaku Ngai roho wa caitani wa wiru wa mwitio wa kiothe ni twagukumia thiini wa ritwa riaku na ni tondu we Ngai ni wiguaga ni twi ni ugutuigua baba na tondu Ngai ni wikaga baba ni twi ni ugwika mwathani na ni kuhitukira thiini wa ritwa thĩinĩ ria mũrũgwo Jesu mwathani witũ amen. So thank you muno makiria tuima haha twina kairitu getagwo Naomi ona twina kogoko kwa Alice uguo twathie studio ni wihe kairitu turateithia getagwo Naomi Jerry karia mamu wao bado ohetwo na mwana riu ni tuguthi ku update andu maundu kuria makinyite ngwiciritie twahota kuguthuka ndikagethane gigutuikarira kuria kibira nigetha turore tundu tuigana ona kuria gwi sister yake so immediately after here ni mugutuona na muiritu ucio tuko tukigeria ku update uhoro wigie ni andu ingi muno moritie ciuria nyingi ciigie kairitu kau na kuria tukinyite na uhoro wigie cukuru gukiumiria ma sponsor ta thate marenda gu sponsor muiritu ucio no nginya tuikorwo na kindu gigwitwo process ni undu wa gwitigirira na irwani ria ndikwo ria kuhota gwetha cukuru na maundu maria mangi mothe ke haha gwakwa ni kega mutirege gaikara guku gwitu mekarage na neri atuike sister ya neri wani jona ngiuga gathi gathomere kuria neri arathomera mathomage na neri cukuru imwe ma yitikirai so uguo niguo kuhana na koguo tukuona ko anytime from now na thank you muno mawira ma no nginya tumarute update ya mutumia uria ukomenya Kenyatta ndako ndamukira and funny enough no nginya nditware Kenyatta tondu no kuigua uria twari na ndagitari oro riu third party hau so hena muthuri wake no agwo ni kuheo uhoro tondu we next of kin no ri muthuri wake imite gicagi mandagitari matira understand uguo gutire information yothe ndina yo thaa ici ingihota
kuhe andu Kuheana. no nditwarire tondu Eh. ni uyu ndagitari matiitikagira kuhe third party uhoro wa murwaru Eh. riu ndi third party muthuri uraheo nake muthuri wake ri Eh. oimite okuria macinani Eh. maundu maingi ndaranyita Oh. oguo arerwo oni agoka akanjira opposite Oh, no. oguo ndire ndiramenya mutumia ni juni ekitwo surgery no ndimenyete progress so far until nditware kuo no nditwara Oh. and of course nginya biru ndioi until this far matie maratwira biru na maratwira tutingimwira biru tutarikanĩtie na mũrwaru ona nginya estimate matire maratuhe rĩu mbeca cio ũrĩa niĩ ndĩ onacio ndĩ onacio so cirĩ o handũ. Number 2, wona twarĩkania na ndinenda gũtukania story ya mũtumia ũcio na ya mũthuri ũrĩa ndathiaga gũteithia ũrĩa wĩna hania ũguo ngwamba ndĩkanie na ũcio tũcoke tũthiĩ kwĩ mũthuri ũcio no ũngĩkaga ĩyo ya mũtumia ũcio ngomete Kenyatta rĩ nĩguo ngĩcugurikĩra mũndũ gwĩtwo Naomi nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ athiĩ cukuru and then from there ngorwo ngĩbuata kesi iria ingĩ ndĩ nacio mwaka wa Virginia na maũndũ marĩa mangĩ mothe ndĩrehoka rũciũ mũthenya tũhote gwakorwo na Virginia tũgĩthiĩ na mbere na mwaka no ũrathiĩ na mbere na maũndũ maya mothe nĩ maitũ na no tũkũruta no kĩndũ kĩmwe ngũmũ-guarantee inyuĩ mũteithagia irathimo iria ciĩ njĩra cianyu Ngai amũigĩire ndũrĩ wona. So thank you so much ndona heanire update yo haha tondu rĩngĩ na rĩngĩ ndirathiĩ cikakimanĩrĩra cikaingĩha ngaremwo nĩ kũhiheana so all is well mareki hana ndukamake no make sure no subscribe yo ratwirorera make sure no like video subscribe share na ona tuĩka member thi harĩa handĩkĩtwo subscribe hau kando hena handũ handĩkĩtwo join make sure no join thank you so much and God bless you.